Waki wa tabarĩra ĩno ũrathiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩa Sabasaba hakuhĩ na rũĩ. Kambuni ya maĩ ya Mũswasco ĩkĩrĩkana gwaka mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie atongoria na aikari a gũkũ. Tũkĩrwo chini ya maji tũreragwo atĩ nĩ water supply ĩrariũkio no tiyo nĩ sewage tũrĩrehagĩrwo tũkarutĩrwo nĩ kũrĩa guothe twarutĩrwo tũkareherwo tũgoka he rũĩ rwitũ rũtheru tũnyuaga tũgaitĩrĩrwo maĩ mangĩ matekũmaka atĩ maĩ macio mena thukuru ũranyua mena andũ mena gũkĩenda maranyua na gũthũkĩria andũ rĩera. Kũringana na mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera, tabarĩra ĩno ĩtanyĩte kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 11 kuma kũrĩ bengi ya thĩ no mĩtaratara ya gwaka ndĩrarũmĩrĩrwo. Na ĩno nĩ kambuni ya Mũswasco ye ĩhetwo mbeca kuma kwĩ World Bank cikagerera kwĩ Water Fund, mbeca icio igacoka ikaheanwo na nĩ mũrandi wĩna makĩria ma mirioni 11 na ũngĩrora nginya gũthingatithia maĩ maya na rũĩ rwa Thabathaba nĩruo tũnyuaga maĩ. Marũa maya marĩa maheanĩtwo nĩ maabitha a rũhonge rwa NEMA kuma Murang'a maronania waki ũyũ ũrakwo mũgarũ na wendi wao amu ndũrũmĩrĩire mĩtaratara mĩrũmu. Ndoria NEMA riboti nĩgetha ndĩkĩone ũrĩa ĩhana nĩgetha maheo license nĩ NEMA gũtirĩ. Koguo ndĩraimire haha ndĩrathiĩ Murang'a ndakora Beatrice NEMA officer aranjĩra onao mũrandi ũyũ mawonire makĩhĩtũka maimĩte Kenol na aingĩra kũrora nĩkĩ kĩrakwo rũĩ-inĩ nĩho aheanire stop order. Aikari maugĩte matiakuruhanirio na nginya mũcemanio wa mũingĩ ndwatabanirio, nao meciragia nĩ tabarĩra ya maĩ ĩrakwo, no ĩndĩ maracokire kũmenya nĩ mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Korwo nĩ twakĩ-involve-irwo na ithuĩ no twarĩ na mawoni marĩa tũngĩakĩheanire na hihi tũkĩrwo kana kwarĩ na alternative sites ingĩ hihi makĩrorete makĩona eventually atĩ ĩno no yagĩkĩte atĩa yagĩrĩire. Koguo ihoya ritũ nĩ atĩ ũhoro ũcio nĩ twarũgamia na tũrĩcokanĩrĩra na tũiguithio nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mũgambo ũmwe. Mĩberethi ya gĩko kĩu yonereirio rũĩ-inĩ rũrũ rwa Sabasaba rũrĩa rũtahagwo maĩ nĩ aikari na makĩria arutwo a cukuru ngũrani. Haha less than 50 meters hena intake ya Kamahuha Girls an extra county school ĩna makĩria ma ciana 1200 nĩo a mbere kũnyua maĩ maya na maĩ maya nĩmo mararĩma gũkũ nĩmo tũnyuaga na ithuĩ tũtahaga maĩ rũĩ tondũ Sabasaba tũtirĩ twagĩa maĩ ma mĩberethi. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mũswasco Mĩrĩnyaga augĩte waki wa siwa ĩno nĩ wambĩte kũrũgamio nĩguo kũgĩa na mweke wa kwaranĩria na atongoria mwena ũyũ ona gũtuĩka maugĩte mũingĩ ndũrĩ ũgwati-inĩ o wothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Sabasaba Maragwa kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.